Tukirika mũrurumo-inĩ wa thigũkũũ ya Christmas ihinda rĩrĩa gũkoragwo na thabarĩ nyingĩ barabara-inĩ, rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri ya kũhinyĩrĩria andũ magĩe na ũmenyereri nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa yonekaga ihinda-inĩ ta rĩrĩ. From our data, road traffic accidents are a leading cause of injuries and fatalities, with negative financial and health implications of accidents on victims and also the caregivers. Already, we have had 2 major fatal road traffic accidents in which we have lost about 16 people. This was in Machakos and Nakuru. This is since last week. Gũkorwo nĩ kwambĩrĩirie kuoneka mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ nĩ ũndũ mũnene wa borithi amenereirie akiuga nĩ kuonekete atĩ mĩtino ĩno ĩracũngĩrĩrio nĩ kwaga kĩharĩro o hamwe na wagarari wa mawatho ma barabara. It is quite regrettable that most of road traffic accidents and crashes in the country are due to preventable human factors, human error. In most of these cases, we are talking of non-compliance with traffic regulations and rules, such as operating defective vehicles, failure to use safety belts by commuters, speeding, driver fatigue, then driving under the influence of alcohol, drugs, and dangerous overtaking. Nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, borithi manyitanĩire na honge ingĩ ta NTSA nĩ megũkorwo na mĩũngũrũrio barabara-inĩ, no na kũrĩ ũguo maabitha a borithi makerwo memenyerere kũhũthĩra mweke ũyũ kwĩingĩrania na ciĩko cia ungumania. I wish to reiterate our past sentiment that the National Police Service has no room for corrupt officers. My office remains open to Director EACC for collaboration in fight against corruption. Mĩũngũrũrio ĩno ya barabara no ĩgũkorwo ĩkĩrongoreria ngari iria irakuua mũingĩ itarĩ na marũa o hamwe na iria igũkorwo ikiagarara mawatho ma ruti iria ibatiĩ gũkorwo igĩkuĩra. We have a major crackdown. A major crackdown. Major operation. Because we have, as I said, we have a responsibility in enforcement. NTSA have another role, major role in this. So wale wote wako kwa hayo, uko na gari yako ya kutumia yako binafsi na familia yako umepeleka kwa matatu, tutashika wewe, you've been inconvenienced, tutapeleka kotini. Nĩguo gũtigĩrĩra Akenya othe marĩ na ũgitĩri mũiganu mũrurumo-inĩ ũyũ wa thigũkũ, Koome nĩ yathĩte maabitha othe a borithi arĩa marĩ rũtha macoke mawĩra-inĩ orĩo gũkũ akĩra mũingĩ gũikara wĩ maitho na kũhũra riboti cia ciĩko ciothe cia ũhagũku wa ũgitĩri. All officers who are currently on leave to resume duty with immediate effect. I wish to call upon members of the public to remain vigilant even as we celebrate and report any crime or suspicious activities. Kũrĩ ahũthĩri othe a barabara marĩ athii a magũrũ, atwarithia a nduthi ona kana matereba, mũrurumo-inĩ ũyũ wa thigũkũ marahinyĩrĩrio gũkorwo na ũmenyereri na gũtĩa mawatho ma barabara nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mũingĩ.